Yake kana uria akorirwo akimenya uhoro wa supplements. Nguririkanie uhoro wa kindu gitagwo People Daily, na ni undu waku gukorwo ukinyita mohoro na njira nguhi guoko-ini gwaku, thimu-ini yaku, hatari WiFi, hatari registration, hatari application, hatari data. Ũgwĩka atĩa? Ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku, ũ dial *550*4#, *550*4#, ũtũme, na nĩ ũrĩamũkagĩra The People Daily thĩinĩ wa thimũ yaku hatarĩ marĩhi. Ũgathoma, ũgagĩkorwo wĩ mũndũ wĩ mbere wa kũmenya ũrĩa bũrũri ũregariũra. Ndũkaheagwo ng'ano kũrĩa kambĩ. *550*4#, na nĩgetha ũgatũma, nĩ ũgũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩheo Safaricom airtime angĩkorwo nĩ ũgũkorwo ũgĩtũma a screenshot ya The People Daily ĩrĩa wa download thĩinĩ wa thimũ yaku kũhĩtũkĩra namba ĩno. Tũma screenshot ĩyo wa register, ũtũme screenshot kũrĩ namba ĩno, 0735 78 87 66, 0735 78 87 66, thĩinĩ wa WhatsApp. Ũkorwo ũgĩtũma screenshot ĩyo na nĩ ũgũkorwo wĩ amwe arĩa marecindĩra airtime. Ũririkane hatirĩ registration, hatirĩ application na hatirĩ data. Powered by Safaricom. *550*4#, wamũkagĩre ngathĩti ya The People Daily thimũ-inĩ yaku. Sylvia, tũgĩcokereria rĩ, ta njĩra nĩkĩ gĩatũmire wende supplement, tondũ we ũhunjagio supplement, supplement, supplement? Wendo wakwa wa supplements wanjirie na my mom, tondũ ndĩ ngĩingĩra form 1, my mom nĩ akorirwe very sick. In fact, andwarire thukuru e mũrwaru mũno na angĩkorwo ndĩ na anxiety ĩyo throughout my high school life. Koguo nĩ ngakorwo na kahistory ga kuona akĩrwara mũno na kũrwara na kũrwara na kũhũthĩra ndawa nyingĩ na gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ aingĩ mũno, Oh Lord. until hĩndĩ ĩmwe tũgĩcemania na supplements na they turned around her life. Na rĩu maica macio twaikaraga maruo. Arĩ tondũ na mamu wanyu arĩ mũrwaru ko? Arthritis. Oh. And it akoretwo nayo for 10 years before we knew what supplements could do. Koguo rĩu tondũ nĩ maica ma ruo, no menya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ endete araturwo, nawe nĩ ũraturwo. Kwanza mami wanyu ma. Na rĩu koguo nĩ ndaiguaga ruo mũno ndona nĩ araturwo. Hagĩkinya arĩ na arthritis yaku? Arthritis everywhere. Hagĩkinya handũ nginya ndahotaga kwandĩka, ndahotaga gwĩkua na ngari. Na rĩu tondũ kũrĩa bedroom yake ĩ igũrũ rĩ, nĩendaga mũno nginya bedroom yake ĩngĩthamio yũke thĩ. Nĩ ruo. Nĩ ruo rwa kũhaica stairs icio hwaĩ-inĩ na gũikũrũka. Nginya mawĩra make akĩanjia gũtiga tondũ ruo nĩ rũtuĩkire too much. Koguo thutha wa kahinda karaihu akĩhũthĩraga conventional medicine, nĩ aiguire ta angĩ give up. Na no amenya hĩndĩ ĩrĩa ũrona mũndũ akinyĩte hau, nayo nĩ wĩtigagĩra, tondũ rĩu nĩ ũrarigwo ũngĩmũteithia atĩa. Koguo my aunt ũkoragwo wĩ UK nĩwe watu introducire indo-inĩ ici, tondũ namenya rĩu na kũrĩa nĩ magĩkoragwo na exposure hanini gũtũkĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa rĩu me mama manjirie kũhũthĩra supplement rĩ, the story changed. Rũgano rwitũ rũgĩcenjia. Rũgano rwarĩ rwa ruo rĩ, rũgĩtuĩka rũgano rwega rwa gĩkeno, atĩ rĩu my mom nĩ aingĩraga riko akatũrugĩra chapo na ndarugaga, atĩ rĩu my mom nĩ aingĩraga ngari agetwarithia nginya handũ arenda. Nĩ arahaica stairs multiple times in a day. Supplements only? Supplements only. Kayanyuire kwa kahinda kaigana atĩa? 3 months. Within these 3 months, cells ciake nĩ ciahotete gũkorwo ciĩ repair na mwĩrĩ wake ũgacokwo nĩ hinya. Na as long as the cells nĩ cira repair rĩ, ruo naruo rũgathiĩ rũthirĩte, tondũ no menya nĩ joint pain. Angĩkorwo haha nĩho cells citarĩ repaired rĩ, no menya nĩ cira grind against each other. Koguo agĩthiĩ maru akĩandĩka twara. Oh, agĩtwarithia ngari. Agĩtwarithia magũrũ twara. Nĩ ũgũtũhe mũndũ ũngĩ wa ũteithĩkĩte nĩ supplements no ũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Reke tuoe thimũ kũrĩ mũndũ ũrenda kwaria nawe. Hello, hello. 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 Ndigwĩciria mũndũ ũcio. Hello. Mũrĩega wa Ndecu na ndagĩtarĩ. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Marĩra Margaret kuma Gĩtengera. Eh? Margaret kuma Gĩtengera. Oh, ũkwendaga kũria Wambũi kĩũria kĩrĩkũ, Margaret? Ngwendaga kũmũria atĩrĩrĩ. Ah, ndĩ 5 months pregnant na ndahetwo bed rest. Rĩu ngũragia atĩrĩrĩ, nĩ exercise ĩrĩkũ ingĩka? Atĩ na nĩ wahetwo kĩ? Bed rest. Ĩ, ndahetwo bed O rest. wahetwo bed rest nĩ ũndũ wa kũrwara? Eh, nilikuwa na bed but nilikuwa na complications. Ulikuwa na complications? Eh. Aha, rĩu arakũria, ũrenda kũria atĩa? Nĩ exercise ĩrĩkũ ingĩka, tondũ rĩngĩ ndatembea nĩ Exercise. nduragwo nĩ mũgongo mũno. Aya, aya, ĩ, nĩ egũkwĩra. Eh. Haya. Sawa. Haya. Hello. Hello. Gĩcigo. Ĩĩ, ũyũ gĩcigo haha wa Ngeci. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno wa Ngeci witũ. Ũkwenda Wambui agũcokerie kĩũria kĩrĩkũ? Eh, ndakora mũthiĩte na mbere anga nĩ ngũcũngĩte Ĩĩ. na ndaigua ũhoro wa supplement. Yes. Ndaiga no nginya njũrĩrie mami witũ Nĩguo. onake nĩ thĩna wa arthritis me gĩcagi. Wow, nĩ gegũkwĩra Na- kairĩtu na- gaka. Ndakorera haha atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũndũ angĩkorwo atarĩ na, angĩkorwo mũndũ ena thĩna wa na na rĩngĩ ndarĩ na thĩna wa kuona kũgĩa na supplement rĩ, Ĩĩ. wa kuona supplement icio rĩ, Ehe. no andarĩrie mĩrĩre ĩrĩa mũndũ abatarĩte kũrĩa, Nĩguo. na pia okorwo nĩ ekwarĩtie ũhoro wa supplement kũrĩa cingĩoneka rĩ, Ĩĩ. no arie na njĩre cingĩoneka Nĩ- kũ nĩ na na egũkwĩra. na thogora. Nĩ egũkwĩra, nĩ Ona ithuĩ egũkwĩra. no menya no wega, ona ithuĩ no tũnyue tondũ ndaigua ti ndawa mũndũ no anyue nginya ekĩrĩa. Nĩ tũkũnyuo na ithuĩ. Nĩ tũgũcinyua tondũ rĩu rĩ, Ĩĩ. tũgĩe na hinya. Nĩguo. Rege haha aiga ngũgeithie. Mwĩre Patson. mwĩre nĩ ndageithĩka, areke twambe tũmenye ũrĩa aciari mekũhona. Eh, kabisa. Thank you. Aya, thank you, karibu sana Wangeci. Welcome. Poa. Ndikĩga hena thimũ ĩngĩ kana twambe tũcokie icio cierĩ. Hello. Reke twambe tũcokerie mũirĩtu ũcio aroria atĩrĩrĩ, ina bed rest, ena nda nĩ ũndũ wa complication na nĩ aturagwo nĩ mũgongo, angĩka exercise ĩrĩkũ? First of all, hĩndĩ ĩrĩa ndagĩtarĩ agũkwandĩkĩra bed rest, nĩ aragiria gũkwĩra mwĩrĩ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũ slow down. Kũhurũka kabisa. Kũhurũka. Koguo rĩ, hĩndĩ ĩrĩa arahurũka rĩ, nĩ eke a few stretches, pregnancy friendly stretches, gũkorwo agĩtambũrũkia mwĩrĩ o hanini tu, Ndakegũmĩre. Ndakegumĩre tondũ no athiĩ athũkie. Koguo ta rĩu rĩ, complication icio nĩ haronania hena itũmi cikoretwo cigĩrehe that complication. Koguo atige kwenda kũhanyũkĩrĩra maũndũ, ahurũke kana nĩ gegũka wega. Nĩguo. Na arĩkia kũgĩa kana rĩu no acokererie. Nĩguo. Tũgĩcokererie kĩũria kĩa mũico tondũ nĩ ndaigua kĩgumo nake arenda gũkorwo akĩgũrĩra mamu wao supplements, nĩ ũgũtwĩra harĩa cikuoneka na ũrĩa tũngĩciona. Wauga supplements ti cia mũndũ mũrwaru? Ti cia mũndũ cia mũndũ o mũrwaru. wothe. O mũndũ o. Supplements ciĩkaga atĩa na njĩra nguhĩ, supplements ciĩkaga atĩa thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ abatare supplements? Supplements cithiaga gũthondeka kana kũ rectify tũmaũndũ tũrĩa tũtarĩ twega mwĩrĩ-inĩ. Ta rĩu niĩ supplements iria ndĩrenda andũ manyue rĩ, cirahũthĩra the stem cell theory, harĩa cirathiĩ stem cells inĩ ciaku. Stem cell nĩ kĩ? Stem cell nĩ harĩa cells iria ingĩ rĩ cirauma. You know, cells are generated, so where are they being generated from? That is what we call the stem cell. Koguo supplement ĩno rĩ, ĩrathiĩ kũthondeka hau nĩgetha mwĩrĩ waku ũgakorwo ũkĩruta supplements njega. Nwanyita? Nĩ ndanyita. Koguo nĩ gũkorwo ta rĩu mũndũ angĩkorwo arwarire arthritis gwa kahinda ka ena mĩaka 50, nĩ kuga akoritwo agĩte supplements for all that time? Na ndũngĩoya matunda na ikũnia, Anjie kũrĩa. Na aigĩrwo nyeni na ikũnia hau ambie kũrĩa. Koguo supplements ĩkoragwo ĩkuĩte indo nyingĩ iria ũtangĩhota kũrĩa at once. Yes, it is a comprehensive component ĩrĩa ĩrateithia ũrĩe icungwa, ũrĩe irigũ, ũrĩe At the same pomegranate, time. ũrĩe white olive, ũrĩe sakura at the same time. At the same time. Without also nwamenya ningĩ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekwĩrwo nĩ mũrwaru rĩ, thĩndĩ akwa andũ nĩ mathinĩkanaga mũno. Rĩu gĩcoke wĩre mũndũ ũcio atĩrĩ, nwamenya rĩu wagĩrĩirwo kũrĩaga macungwa 100 nĩgetha ũhone gĩthũri. Ĩĩ, ma. Wamwĩra atĩa? Ndangĩhota. Ndangĩhota. Haya, nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na nĩgetha ũtwĩre hihi ũngĩoneka kũ na supplements, nĩ ũgũtũhe namba yaku. Kiugo kĩa mũico ũngĩenda kwĩra andũ thĩinĩ wa kamera ĩno ĩ mbere yaku? Mũthikĩrĩria, ingĩenda gũkwĩra ũtuĩke mũndũ wa kũrĩa wega, kwĩiga wega, tondũ mĩĩrĩ ĩno nĩ ya kũhoywo. Ti ndũgathakĩre mwĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wagĩa kũrwa watuĩka wa kũrwara rĩ, nĩ ũkoragwo ũcokete na thutha mũno, na gũcoka kũ recover is a process and it's very painful. True. Na it cost you pain in the body, cost you pain in the pocket and cost you pain around you. Koguo andũ me matuĩke a kũrĩa wega na gũikara wega na manyue supplements. Mamu wanyu nĩ ahonire biũ? She's Ndarĩ she's ruo. doing very well. Very well. Haya. Pain medicine is not our portion. Ndũkĩmũgeithie tondũ nĩ ekwĩrwo, na baba wanyu ũmũgeithie tondũ no nĩ mekwĩrwo kana nĩ marerorera na andũ anyu. Aya, andũ aitũ, kwanjĩrĩria na Pastor Jane wa UK, ndakũgeithia mũno na ũthiĩ na mbere na kũnyua supplements. Tũrarĩtie hwaĩ, ũranjĩra nĩ ciragũtwara wega. My mom, Kupea pongezi. Etagwo atĩa, by the way? Etagwo Martha wa Mbui wa Curu kana wa Waimĩri. Nake na ndĩramwĩra athiĩ na mbere na gwĩtindĩka na kũnyua supplements na gũikara wega. Haya, rĩu rĩ, mũndũ angĩkuona atĩa, na supplements egũciona atĩa? Ũngĩenda gũkorwo ũkĩnyitana na supplements ici cia Igisera, no ũhũrĩre thimũ harĩ 0706 123414 na nĩ ũgũkorwo ũkĩnyita. Ai, cokera rĩngĩ. 0706 123414. Njĩtagwo Wambui, nĩ niĩ nguoya namba ĩyo, ti mũndũ ũngĩ, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria. Nĩguo. Na andũ marĩe wega. Na andũ marĩe wega. Andũ mambĩrĩrie kũrĩa wega thaa Kũrĩa ici. wega nĩkuo primary, tũgacoka tũkongerera na secondary supplement, yeah. Rĩu niĩ nĩ ũkũndigĩra supplement ĩmwe. Ĩno nĩ ũkũnyua getha ũgĩthiĩ na mbere na gũthakara na gũikara wega. Thank you mũno, thank you mũno, Wambui. Ngai wa muoyo akũrathima. Na nĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaria, nĩ ũrĩũkaga nĩgetha tũkarĩrĩria ũhoro wa supplements na mĩrĩre mĩega, tondũ wĩ mũndũ ũthimĩte mĩĩrĩ ya andũ na ũkamenya ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra. God bless you, na nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩruta wĩra mwega. Ngai akũhe kwendeka ona gũkorwo wĩna ũgĩ Amen. mũingĩ. Amen. Thank you. Tũgũkorwo tũgĩthiĩ gũtiga thĩinĩ wa rũgambi na nĩgetha Wambui nake umagare athiĩ agatwarĩre andũ supplements, na nĩ wakĩigua ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka. Ũranyua supplements citarĩ ta ndawa, nĩ cia gũcokereria hinya ũrĩa watete nĩgetha ũgĩkarwara mĩaka mĩingĩ ndũngĩ.